There was news going around. And we are talking domestic caregivers. Yes. Rather, we call them that. I guess I'm not very good references. But again, the gentlemen. Yes, a gentleman Koramaudomake. Mamusi. When I would tell her involved Shanana Kiri, Muno, Korane too, and some young women. Yes, and for some reason, Matikoto Makiri who get to a J. We lost your Muri is prestigious. In a nevero Hagirobi Anige. Yes. Moremo meta gore. Meta babysitter. Caregiver. Yes. Neuri Hagirobi Anige. Marihago naida. Kule mudu ataragiro madha. Yes. Ashona kwado momiro kuna madhiete kurutawira sio ko. Na nemekete modo manene muno nago. Nago kunemekaga yodo. Yodo na bia iriku. Isio. Yes. Nyemo kiwao kwa temo docio athire gutweka meidi eto ni gwado maugaga agatenge mania mounsonet. Yes, no kona mundu ucio nake na ndogo ni marahuka wega tondu theicio nacio cikua kuhereirie kuria riwa riumaga ri Beisi cia mabũrũri maya matongire kĩmbia rĩ tutanariota makome mariota ate already nĩ marĩ ciringi ya kũhorania tondũ rĩu ate mũndũ wa ona gũtiandĩka mũirĩtu wa wĩra full time kana young man wa wĩra. It is almost near impossible nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa mĩrĩhĩre. Yes, angĩkorwo mũndũ agũgĩtarĩrwo na mathaa rĩ kwandĩka mũndũ full time is no ko nĩ warĩha mũndũ kuma mau matano ngiri ya magana maigana matano. Yes, gũkũ average nĩ gwekwo utafiti rĩ kuonekie there is a research that was done some few ago ukionekana marĩhagwo from 6 to 10 12 there nĩ gũkĩendekithĩtio rĩu. I don't know that it is a directive yet. Ndĩronete ũhoro ũcio gũkũ nenda-inĩ. Yes, I don't know if it is become an official policy. No ndĩrawonete I came across it. Yes, muzoni walikuwa wamesema sasa tuafikishie ngapi? Mwenendo mumarihe 18,000 na shilingi 47 o mweri. 18,047 shillings. Yes. Na kune Nairobi and other major Kenyan cities. Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret, Githumo. Yes. For smaller towns, murero minimum wage ne shilingi 9,268. Ginyagia shilingi 16,000 na 650. Mataoni madogo. Dio. Kama Nyahururu. Thika. Saba. Keno desha meha 16. Ebu. Keno meha 16. Most likely akire shoshe to smaller towns. Keno no ikoro ha 16. Matukaini. Keno within the municipality. Ndugakinye metode kwa matunda. Ati Del Monte. Tikaja kanas area giugithie. Kwa gadaria na Naikodo. Na ikodo. Kakuzi. Ndugakinye Kakuzi. Yes. Only kwa 16. And employers are also required to remit statutory deductions. NHIF na NSSF. Tumarihire. Osha. Icio kuria mwaitu turihaga. Leo kila mundu. Nginya NSSF. Paka malipo ya useni. Naam. Leo live-in house help neo murero murihe between 12,000 to 18,000 mushoke mutamahete irio na accommodation. Haya waguthie wakuinuka niwe leave out kuma ngiri 20 nginya ngiri 2080.
per month. Roka discola. Akainuka. Na experienced stroke specialized nannies mariho kuma ngiri 18 nginya 25 per month. Na direciria ni live-in. Yeah, specialized. Ayo kora mundu na mona either challenged here and there. Kana mundu after some nursing procedures. Na kede niyo maretwo kana part time workers. Shirigi 600 nuthu muthenya half a day kana giri muthenya ni mushara wa fundi. Yes. Niyo mishara yendekithitio koguo average riri mwa wa andu aria mena iretu acio wira twero tuthakire kuma 18,000 acio ni live-in aria muraikara nao ucio ni boda. No murikana hale ha major cities ni 18,047 shillings. Roiro rwe major cities. Yes. Roiro ni major. Kajuko. Kune ruro. Kune wane munyitanire. Roiro na Gitengera na Thiriva umenye kukurata part of major cities. Ona Ruai is Nairobi, not Kamuru. Kamuru is ona Kamuru. No Joska ni gedo gekiro ni gemeja. Ona Joska is more Nairobi. More periaban. Ajo ni 18. Utakinyete talari. Koma. We muthoni waku murihaga ati. Nenie. Kire. Goro ni we ogiri hati. Ewe wiro ria wirutagira. 30. Wa bata. Memerekia murato witu wajirie wira ukambere itu kidogo eto maina wa kageni ndiona ukinyagio akiuga wake arihaga 50,000 kire employer mwega no ni wongioria man Saimori no akwira mundu ucio kira kiratuma ahote kuriha muiritu wa wira 50,000 ri no ko atari mutu no imagine thiete wirete mukaguo no na wijari no tumukinyerie 5 eteithie akori ate agweta ni twari ya muhiriga Saragu Momenya ni kwamba wathuka. Yes. Uge mimi naona ude mwenye anafanya kazi poa. Tumfikishia tu chuani rosa. Ndona muthoni ni amaka. Sirosia ungiamba woe mwerekero ungi. Yes. Ume mushara ini. Na othie identify the benefit. Na mwetu cio ndagira na kundu kundu. Ndagira na kundu ku. Leo maina wakageni were ume quarter 50. Ithe mau department ire handuraga iho. Na ndoda ku interfere nayo muno. We ona no bia no itanagio bia ciake na kindu kingi. Ndukamenye ni cigana. Wera atiri. Tuma kama 20 pamoja na za msichana. Nigetha ndukamenye specifically ri. Ndukagietha. Arumena otwe ngoro yake yatha katuambirwo guo nĩwĩragwo pamoja na za mtoi za shopping na za soko tuma tu 20 pamoja na za msichana wewe wakiuga rĩu rĩ aya no na mara maingĩ horo cio korwo very departmentalized gũtirĩ ndĩ ũngĩrwo atĩ mũtũmĩre sa aicũra no uko thiete muno muthuri wa muci ona gwika uguo kou nĩ kũigĩrĩra department ciĩrũgamĩtie hau nĩ ũtatinda ũkĩũria atĩ charges cikũrĩhio maita merĩ no how you wash your hands yes rĩu ngwĩciria andũ arĩa marakĩandresswo na ũhoro ũcio rĩ mostly tiga rĩu category ya maina wa kageni to acio no metuire kĩ I think the ladies have had now you know the HR department ya mundu ucio ri ikoragwo with the woman of the house that function is very well devolved and actually the veto power
It is it's a very autonomous function. Very. Yes. Now you know in case you didn't. Yes. Omakinyeria 18,000 major cities. Yes. And surrounding areas surrounding major cities. Yes. Na korobe na gorota ya maina waka gen kinyeria wa 50. Yes. Gutire muruti wa wira othuire mucara munene na mwega. Ningi ne maruta wira wa bata muno. Ona iretu acio ri kiria tomatigagira ri is one of the most valuable of valuables in the world. Tondu mundu witigira mwana waku ri no kamwihokera. Yes. No kainukwa gakora ari o sawa. Yes. Yeni. Ona he mundu ndaiguire akiuga atiriri nie muiretu na ikohi rimwe guo ndatheragia kana ki no ni adoragira mwana nie ndiamba kubicana. Yes. Now you know they are important people, the domestic caregivers. Aria mangeigua mwito wa kumongerera kanyamuri no wega Kazo tikwaria haitu Tuahana woni wa mwandeki Aristotle. This was a Greek philosopher back in the ages. How you man is a political animal and also social in that nature. Ideally more do be social. Oro wa introvertism woka thutho. No ni odo wa thutha muno. Muno. Tene kwera go no man is an island. Yes. Na family ni ukoraga head mako mara thimeirwo na riri na kiara kana kiheo gya gucokaniriria riangi na kaundu kau gatiri andu aingi ti aingi tondu one ni gabatara kindu gitagwo mwito na resource mwito resource. Yes. Na resilience. Yes. Tondu nakuo gucokaniriria kwa andu agima ti kuhuthu. Yes. You're supposed to be as intuitive as your purpose. Yes. Tondu rimwe no ukona nduri na resource but you are able to woo the necessary support from the people who have resource but no initiative. Yes. Riu ni ukora kuri andu family ni o maziko o una kunyitanira no matagitindikwo eu never ari I echo what the chair has said. I think what Muthoni is saying is very important for this family of Musoki. So that we can be like other families of Yakarego that celebrate together. It is always those people. They could and they are the fabric now. They met mwito makora now. We can rally behind the noble cause. Yes. No ni azoka akagetwo na riohoro groups ya makasi ni na cia family ona cio ni thiago guo ugakora cia kinya riu hari ha action. Yes. Ni hari action face. Yes. Heko bagucokaniriria andu ha mobilizing mobilizing iwe ni muguthie wega. Yes. Na wone ni wacokaniriria like 2/3 of the family. Yes. That's a good number to start. Yes. Ukaigua o musieri wina representation. Yes. Wasoka ukaje riu to ati tu wale mwale here and there umwe akauga atiriri na nikulisa tu Muriasiumu kila mtu kwa familia ya Kiogora wako na smartphone. Spoilers. Ukamanya this nincompoop is about to rubbish our efforts. Kwa muna mulate Teresia sengine pia unakuwa na sasa munitukane nenda waje hao. Mimi nilikuwa nauliza tu swali. Unasema ni siasa. Mimi naka dede nyoro naka legathi naka betie sawa. Mnasema ni siasa. Sasa ingine watu wale mko na pesa muonagi wengine ni kama Ndio kauga peace be still. Usituhubiria na wewe.
Huku mtu anauliza swali unatusio. Acoka riu gikuyu-ini. Mami ndari smartphone. Era wonu ria tu. Na githe ndure group-ini ethe ndure kionaga kamwira. Asa tondu anyu ni mamugoririe ma smartphone mwena mbia ri mutu wage. Riu hau neo mwikaga atiriri ugakora riu ngurubu iyo ri the active contributors aria compliant manyitanaga mathondeka ngurubu ingi ya action ya inegene gatigo eke ya inegene intact igwitanago kamucemanio gaka ndo kiro riu kiria tugwika ri kuria ni muronire kurathire ndigutinda ngicokera ciana cia tata miriri ni matuirie ciaca we ni guti mundu toy muci ucio na kundu kuu gwika undu na ni migambo yaugirwo tene andu acio ri gwikire maikirio roho wa diversion na kuharagana ruya tugwika ri we must move forward toko igura ngurubu ingi oweja bino guthi na mbere gutwika cia person oguo rari waithie to mutie metaritwa ringi ri mukameta riu the Kiogora reloaded area giare Kiogora original Kiogora organic riu kagia na reloaded mugaflow wega you know you have gotten rid of the stories the stolas and hurubaros of gotideko the naysayers the Kerele battalion yes umu akihigura kari loaded I don't know mamenya mathomo body language woko kihundu muko na handu anana mareikaria ningi wekira kaundu ngurubu ino aya negeni oragia kwa gutie smartphone yake watiriri kwa Pedro ajabu aso que onifero no isumeka tuko poa kuso na mathondeka ngurubu yo matita na kuso asa meta na maritwa matiga kasi masienta itomet wetanaga na maritwa mao mumepotelea wapi bado uko Korogoso muka notice conversation cia sukari kawa sukari ri sitiraoneka muko ne mwaregera na gukwenda ifao cia kurum na billboard cia teti na karibia upate ni yetu free of charge na 300 MB of data uko na moraria the cluster that is now speaking the group nenywe aria abiro adora adi below $1 kulingana takwimu za Umoja wa Kimataifa kulingana na dalisi ya na Kenya National Bureau of Statistics. Yes. The Kenyans who live on below $1. Ede mwakona tu mwade kathiriri huku matajiri walihama riu ucio ni wa kugita nigetha oneka ni mekwaria ngurubu ile gemakiana mmeona conversation umewaka huko ukana huko the na emoji umehubete kano uria ageria muno kauga praise God uria nake for some reason ni athithika na ito guys yakiuga atiriri waseni siasa simnaona makuso tuko pamoja akero nyamaza after 6 months orojo ni ucoka ukarehe thina family-ini tondu muthia kiondu gicagio kaigua muthoni you utarathie kwenda kwaria nawe ajira anti
ugoka na ndienda kuigua ta njira atiriri muthoni ati murahikurie makurubu ma WhatsApp mureheria ciana ciakwa ukamenya uhoro ni wanenehire ukamenya uhoro ni watwarirwo nginya mahakama ya upeo watwarirwo nginya Supreme Court ya family uhoro cio ni mutungu raugire mwike oguo sasa utie maundu ta maundu urakwirire anti mutungu ni mugambo ria watigirwo ni guka guku Nyoe uhoro waku gayukana guku tiende wanjia na kwe mugambo watigirwo ni guka agithi kwahukania muhiriga ukarigo oire twetwo ndari WhatsApp ndeto icio cia mukinyeire atia acha ni arirwo ni kwanja hairwo riu cie kiria 45 zimeongezwa inta kanumba weta guo hai kumbe ni umenyaga na nduri WhatsApp ni ndiamakire atiri mundu ucio gwika oguo ri no imathayo ithe noe waninite muhiriga to ni akina busirero iro kamweta gucokera maundu guku na tureciragia inyu mwe digital mutihana ta ithui Ndigwe mucokanire inyuothe muri andu igana ria 19 ndigwe kuna group egi andu 22 riu ndaigwa mwanjia kugayukana kibia kana rimwe wakoro mwisawa ni muthakite kandi wega mundu mwe aguthete thiki yake ri ni agutetie jamu soni ri message yako ri ari agaikia kuri ya original akoria guys mlisema committee ya kwa Njeri tunakutana saa ngapi committee gani ai kwa Nigeria kona kitu na hatujaambio okay oi guys sorry not for this group makamenya hau hari undu twihithiirwo yes makawa hapa tumembekelwa na hau niho bara ya Hasura na dynasty igira family ini yes it's not a new thing Wokero dynasty Hasura Tawara no these philosophies are not new ora no iwa maika eta ndo makauga atiri muthoria oka kauga en mukota kuigwo keno asa twe sawa muthoria kaingira makari marogia si kafade thire na matatu nginya thaa kenda cio tuko ndina thayo wakwa wa ngoro kafeterere cia barenda gutukirwa gweterera family B ha let me tell you this politics in families never stop akagia mundu kwanja akauga na mumenye wega mugundo uyu ndwagairwo wega na mundu areire thina cio wothe ni ithe na no maratugayukania no teniga turiganirwo uria mekire staki upuso kona andu ana mare watu waache upusi bwana ugaiga igara riu kuria rirunde ndi tondu gutire mbara ri na andu matire thina na ciuria nyingi ri mugathondeka kaundu kuo mwe gakinyanira ri kuria mwamiutire ndeto gakinya riu ni murabangire nginya asa ndeto kinyagio ni riri mundu uragucetio kuma ngurubu-ini ino agathinje ayatuma real time images na agapini akamuthondekera real akiuga ngoima kuirare inya huku kuna taikana maskini wengi walitaka maskini mmoja tu nikajitolea ndeto ya waibira hau na igwa riu nginya ni manyitanire nginya ni marathiaga kwa George ucio guthinja ndaigwa atiri ona guku ri mukugurwo mbeca baribari huku anito thirikari iria ikuo mukugurwo mbeca baribari
na mwehuge moko yo muomwe mutakio na kigia kondo kuri kondo goko Never mind kiona kiuma kora makiareria is just hope that is not about to change. Hizo ni siasa za kifamilia. Yes. Reloaded. Kwe maigwete group riu ya gatano. Kinya reloaded ino ekare bara. Na gutiri mundu leftaga makiraga ki. Yes. We uthia o undeserted countryside. We uthia kona too active na muri andu igana. And there is the nonchalant one. Ocio nake ndanogaga no mwaka atume bible verse yo muthe no ocio ndanogaga ocio mwerire muikare mugendi ocio ndanogaga mugendi ocio that matter ya iwa gutuma kiugo ocio ndanogaga ona no tumwanirikane ate group yo netuire. Yes. Word of today. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Neure. Yes. Idiara kerire. Mena metimia wake ri. Ni makire ciana ciao. Na kira ikaria the kira ugatiriri. Kuria kwa orugo kajuku ri. Kajuku nä gä cångåri gä thångåri gä kä gä itanga gä thångåri nakuo nä gå korwo kå hingä te må rigo wa ndanga kåu rä gwä kaå ndå ga ciringi na nä ciringi nä ndanga iria cia åndimani tiendaga må rakå rangarangwo na matiendaga gå tangwo pana nä gua må rani atä rä na nä mathiaga na mä kwanjo ä no ä retha haha igå rå arä akå rå må rania må toka waigua haha ngä rä rä barabara nä waå tiramenya tondå å nä må geni gå kå. And they have very well manicured live fences. Yes. Kaiaba kao rĩ nĩ kaiaba ka mũndũ wĩna indo gatirigaga nĩ koyaga angu wega tondũ na maintenance rĩ yes it's not cheap no menye na thĩirĩ kena chain link. Yes. Kana wakora mũndũ na rũthingo rwa ihiga no ena ga cypress very well maintained. Cyprus ne guo mbotarakwa. Yes. If you don't have money and you do that fence, it goes up and leaves a void. Inakataa kuskana. Wabata wakatuweka muti. No, it is scientific. Wena biari onye rogiro nyita na girathi. Wako wena diti na siringi. Ukabata wi muti rugiro gatuika aerio guko thene 3D wara kerire nĩ makire nyũmba yao ya mbuci ihiga rĩa mbuci nĩ magĩakĩte gatene nĩ gatene tondũ na nĩo manjirie ũhoro wa rĩrĩ wa rinto tene nyũmba itiohagwo kĩ rinto bakĩoha ng'ima rĩu ciana irameria atĩrĩrĩ tondũ he mwarĩ ũcio gwĩtwo Rakeri Erecho akorwo kũrĩa Kĩgari Rwanda andĩkĩtwo kũu nĩ bengi. Yes. Marakiuga ambe aciari mathiĩ kũu nĩgetha maheane nabathi nyũmba ĩkwo renovate marinovatirwo nyũmba ndĩikaire wega mekĩte ibati rĩrĩa tene rĩahakagwo rendi ndarĩona very tough gate na rĩo rĩarĩ imata ona njiguaga mĩcumarĩ yaturagĩrwo factory tondũ ũngĩhũrĩra wa ngobia. Yes. Hiyo marakiuga nĩ rĩciria rĩego no mahuhie rĩera rĩa Rwanda. Yes. Maragĩta andũ
tago fine urban no maiguaga fine urban interiors ndo acio mange gwa kuma kwara horere nyumba ri njangi ciga no na nyumba ya bedroom inyari ni ukumaha makurehere floating cabinet yes ito piano ki ya TV yes ithonde kwa weke undu kiho ni marakiara huria nyumba ile ara keri na ile ara keri macoka mena mutimia ri they have a whole list of grievances and complaints neke kagutana renovate wega maraugire atiriri o andu acio maretetwo kundu ku ri metwo ringi he kaundu marabatara gutaririo kahora yes arakirio dad what's the problem gotinge tweke kundu guku gwakwa muracimindire guothe nja arathimindĩirwo nja arekĩirwo kamburo nĩkũrekĩirwo kamburo kurana smart city yes kurana gwaka ng'ata nja kurana arĩa karugi karugia nĩ kagĩire kamburo yes no wacha marekĩirwo kamburo iria ciakorwo cia dada ũraciona maragwire gũtingĩhoteka ciana iria cigũkũ maragĩũka makĩrore mũthenya nĩki matirenda kamburo marauga atĩrĩ niĩ mbere ndaya rĩ rũtha rwa mĩbabaĩ yakwa na raini kweheria rĩ mũthiminde mũrarutire kũ makonyete nginya mĩbabaĩ yes araugire he handũ aikaraga kanyeki-inĩ that has a very clear view of the horizon no ũndũ ũcio nĩ therapy acokerio wĩtimba wĩtimba ũcio marawĩigĩrĩire kĩ kamburo rĩu arauga atĩrĩrĩ ũguo mũthiĩte rĩ ndĩrona mwana gũthimindĩre mũgũnda wothe tũrutĩre mongia gwa kũhanda matigĩrio marima ma kũhanda ona nĩ ndirakĩregai na no ngwendaga kũrehe ũhoro ũcio mũrambire mũraramia indirisha nĩgetha tũragwo nĩ heho mbaicĩa tene ndirisha iria kothi ya atandatũ itiarĩ ndirisha atĩ nene nĩrarehirwo kothi yake aherwo rĩu mũtheri twaramia ndirisha nĩtũramatirie kĩ mbathia aiwa koguo tikĩrĩ thĩna na ningĩ ona buro ũyũ mũrekĩrire rĩ mteraco yakwa ndiũĩ nũ ũramũire mũigĩrĩre nyamũ ici mũndũ angĩtindirũka amame tairo agakĩrwo mabo mabo no rĩu kũrĩa na thĩna nakuo nĩ nja akĩrĩ mũthee rĩu gũkũ rĩ paka ngari wega wĩndĩ tũkire gũkũ gũkiura ngari ciakwa mĩire haha nja na andũ maitĩkia ndoro it was very unfortunate hana nyeki nĩ njokerio thondekai ũrĩa kwa magũgũ gwathondeketwo bara kuma ngĩti korogai ha na nĩ ũkoroge harĩa ngari ĩraranga mũthime kũgũrũ na kũngĩ katwĩ na ngari cigana mwathiminda guothe kũu kũngĩ gũtigio nyeki ndia matawa maya mwekĩra rũthingo-inĩ maramena mĩnũko ũtukũ nĩ maratuagithia toro ndathondekerwo ta magũgũ kwatha magũgũ mahiga na nĩ ihiga rĩmwe rĩakometio merĩ mwena na merĩ kĩ mwena ũyũ ũngĩ gatagatĩ gũgatigwo nyeki na mwena ndio kaĩ mwĩrĩ tũthimindĩra nginya mĩtwe no he does not akero no that weather nature na thutha waingira kuu itheci mugunda no muthuri aikaraga thome wa kwani wakio tu arami ngurani yakwa kumera mbroti na haha niki matigia gucora parking spaces is not amused tona heme arauga yarĩ medicine no rĩu arenda kambura irutwo gucokio nyeki rĩu kũrethwo landscape rĩu rĩa wĩtagwo alpha plants amenya rĩu ũrĩa ũkarute kamburo ahakania na kĩ na nyeki ona mĩeo ndũĩ nĩ arĩ na mĩeo handũ he kĩoro kĩa nja is not amused ucio nĩ wĩra mũritũ atĩrĩrĩ rĩu tũrerutaga iratũ kĩhingo-inĩ
You know, he's not. He's saying that kind of the flora and fauna, and the greenery. Na ndiraiguira nyamu ici ni ciendaga guthambio. No re kumutha oko. No that to kwetha mundu wa uka clean. Hapana. Mundu wetagwo baruchi. No. Na mureke ile cia rangi wa kibuneki. Nyamu ci kwenda Andù ne. Taisi cirekerirwo ha mwecimiwa. No kwa mheshimiwa no gukandwa iki guko no nyu na mam na itwe occasionally. Hana. Nginya matunda mathakame murakura. Timokeanu tawau aginya hagika faivo ya kuhe yeki mairi ni marahathi haraku ni kiro na kaburo leo ndenda ndimuri atiriri to turathinjagira haria na macua nongorio thakame ite kama higa iguru eto ne tokyo no ngoragiria hapana Pana. Nemu hapana. Nemuroka muno na mugeka maundu mega. Gwa kwa ne hahanja kwa nyukwa ne kuke. Nyumba. Na monjo urie kana murata wakwa macua ne ari atonya kundu kou. Kana thoka tukahuruka hahanja. Ne maya. Maburi ma mwekira mangari ne mando zimucokie nyeki na miti. Ekira keruru. He does not want that modern. Well, Hapana. He wants to live old school. He is okay. Yes. In the old school way. And he has thrown enough tantrums. They are reconsidering. Onane maiga mangeriga mesie menge muno gukwa. Mugayanie mesie gwathoguo munini uguo mundu tuhiga twake. Twauma kiingo twakinya mucie ni uguo. Mayo na matigo kironda ng'ombe. Agere turari design yore ng'ombe shiriumaga murerwo no. Kana kyo murato twarite nja wa bururi. Ndirari go murenda tuigare ku mieri etatu ya Andù. Yakira ndirakenire. No kaire mukingaruranirie muci. Auga ni meko reconcile. Na kiingo eke murekeirie mbatoni ona kio ndirenda. Nake. Ni nyenda ngamanywo ni ndoka. Ngokeria mundu makarika na muci ucio wiki. Mwene. Makamenya mwene ni oka. Na tikiega ndirahingura ngui kora. Ngatinda ngejihita. That those fancy. Aenda geti ya kuhinguriro ti kuhingurira. Yes. Aenda geti mundu arokira. Nie nyenda gukiria mundu gukiura akaurirwo makamenya muthuri ni akatia. Ni oka. Ni inoka. Mwene kuo ni oka. No ingire no urare ngari-ini. Arashora mahiga mathathau ro ndarenda mahiga nja mugithimindire mucie wothe ana ni kuihore witi manja na mucokie matunda makwa mathakame na mibaba iria rari haha ibaba iria itune thiini ritari mbegu nyingi riega ririkaga na giciko. It's not amused. Uciore hau ni meguikarira ciro ciothe mari concede we mutumia ndari na complaints actually she appreciates the upgrade njane guo horo zain no no horo na nja yes zain rauga theini ni ndirakenia tona ni murekeirie thitima ngathini mundu ni arona ngathini stairs ni irangenia no gukunja pana guthiminda njaca hapana no atiri ona mugunda ni gukihihia